Kanda cia mĩgũnda. Tũragio nĩ kanda cia mĩdago. A mĩgũnda tiyo mĩdago. Nĩ ũndũ wa gwetha mĩraca. Gwĩcigua andũ makĩaria na gũkũ. Yes. Ũkakathiĩ jeshi ya nduthi ĩikarĩte handũ rĩ. Kĩrĩa story. Ĩni ũkĩaga kũnyita onaki. By the way. Ĩni. Maragia rĩngĩ marutĩtie na kũrĩa thutha. No no wega na tukiugaga nĩ wega mũndũ etĩkĩre kũruta wĩra. Na ũrute wĩra nakĩo tondũ hatirĩ handũ Ngai atangĩkũrathimĩra. Yes. Ĩ ũkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire rĩ, gũtirĩ handũ Ngai atangĩkũrathimĩra. Ngai no akũrathime na Ngai athiĩ ahingũrĩte mĩrango yaku. By the way, let me tell you one thing. He kaũndũ kau ona niĩ nĩ kangenagia piũ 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 by the way. Na kaũndũ kau niĩ nĩgatuĩte ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Na mũndũ he mũndũ augire atĩrĩ na augire na gĩthũngũ, you cannot get with prayer what you are supposed to get through character. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩa na gĩkũyũ? Atĩ ndũngĩturia maru ũhoe wone kĩrĩa ũngĩona nĩ ũndũ wa gũkorwo na mĩgendere mĩega. Mĩgendere. Yes. Mĩgendere nĩ ya bata mũthuri. Ngũteithie. Yes. Na ngwarahũre meciria. Atĩ ona ũngĩturia maru ũhoe Ngai, maũndũ mamwe ti ma gũtinda ũkĩhoya Ngai tondũ ti arĩ nĩ akũhete. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu no anga ũrahoya ũhoro wa wĩra, ũheo wĩra, na githĩ rĩu ti hoya rĩ moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ, arahoya tondũ ndarĩ wĩra, no rĩu we wĩ mũhe wĩra. Rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩ, ta rĩu ũgĩkora kata ti itherũ handũ ũturĩtie maru ũkĩra Mwathani Ngai, niĩ nĩ ndoka mbere yaku na niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda, ndĩrenda o ndathime na mũtumia. Ingĩkĩmenya nĩ kũgũrũka wĩ mũgũrũku tondũ mũndũ ndahoyaga kĩrĩa atarĩ, kĩrĩa nakĩo mũndũ ahoyaga kĩrĩa atarĩ. You getting me? Yes. Maũndũ mamwe by the way marĩa wagũ kũgĩa na mĩgendere, tondũ mĩgendere nĩyo character. Ona ũngĩturia maru ona wĩke atĩa, Ngai ndarĩ hingo angĩkũhe tondũ ti arĩ mĩgendere ĩrĩa ĩciaraga kĩu ũrenda wĩnayo. You getting me? Yes. Koguo ti maũndũ mothe hingo ciothe nĩ kũinamĩrĩra. Nĩwanyita? Atĩ gũturia maru nginya marĩa Ngai akũhete amekupea. Some of the things we are supposed just to be grateful and thankful. Ti kĩndũ kĩngĩ. To kũhoya tu. Ti kũhoya. Nĩ to tũcokegie ngatho. Nĩ gũcokia ngatho tondũ mĩgendere Ngai nĩ akũhete na wĩnayo. Koguo kĩrĩa gĩothe tugaga atĩ no ũkĩgĩire nĩ ũndũ wa mĩgendere mĩega rĩ, ona ũngĩturia maru ũkĩhoere ndũrĩ hingo ũngĩkorwo wĩnakĩo. Nĩ ũtwarithie mĩgendere Ngai akũhete na mbere nĩgetha mĩgendere ĩciare kĩrĩa Ngai arathimĩte gĩkorwo kĩ moko-inĩ maku. So you cannot get through prayer. Yes. Nwanyita? Na hau nĩho tũragĩra by the way. Amba wĩtuĩrie wĩtuĩrie we mwenyewe na wĩmenye tondũ gũtirĩ andũ othe nĩ meyũĩ. Gata rĩu ũreciria ona ũrĩa wĩyũĩ nĩguo mũtumia waku akũĩ. Gũkĩrĩ maũndũ by the way ũgakua namo. Yes. Na nĩ ũmoĩ tondũ tũmaũndũ tũu wekĩire nduma-inĩ ũrĩa wika na ũrĩa mwekire nake nĩ ahurũkire, nĩ ũmenyaga wĩ safe. Ndũkanyuma na thutha. Nĩ ũmenyaga menyaga wĩ safe. Nĩwanyita? Ũguo ndangiuga atĩ nĩ akũigana kwa igana. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩ akũigana kwa igana. Ona niĩ nyina wa mbũrũ rĩ, atakĩnjũĩ igana kwa igana. Ona niĩ ndimũĩ igana kwa igana tondũ ndĩramũkorire arĩ o mũndũ mũgima ũrorũra gũkũ Nairobi. Nĩwanyita? No okorwo harĩ ũndũ mũndũ ekĩire nduma-inĩ na nĩ agocaga Ngai tondũ ũrĩa mekire nake nĩ ahurũkire. Kaũndũ gatikaumbũka. Kaũndũ kau gatikaumbũka. Na ndangĩikara thĩ gũkwĩra he hingo na ndekire ona. Aca. Maũndũ mangĩ rĩ, those are just skeletons in our closets. Ndũngĩciruta. Ũrekaga cigaikara o hau. Hau. Igaikara oro hau. Nĩwanyita? Maũndũ mangĩ no reke ngwĩre thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo nĩ ũhoro wa aya ũrona haha. Gũtinda maturĩtie maru atĩ ciathire ciaikũrũkire Mwathani ndĩrenda ndĩrenda ciathire ciaikũrũkire, no mĩgendere yaku nĩ wrong. Nĩguo. Nĩwanyita? Ta rĩu ona ndĩmeraga na niĩ ndĩmataraga niĩ by the way ona ndiũĩ kĩrĩa manjũragia tondũ niĩ ndĩmataraga. Ũngĩnyitithania na niĩ rĩ, ũtuĩke wanyitithania na niĩ nguonagĩre kahinda weekend rĩ, ĩ weekend ngagwethera ga time hau ũguo onokorwo nĩ 3 hours ngagwethera hau 3 hours na nĩ ũrahoya Ngai akũhe mũthuri rĩ, egũgĩkũhe atĩ na ti arĩ wĩ nake. Na ihinda rĩu ũkũbataire gũkorwo ũkĩrĩhũthĩra. Character. Yes. Character. Mĩgendere. Githĩ nĩũkuona? Mĩgendere yaku nĩyo very important kĩndũ kĩa mbere. Tondũ ta rĩu rĩ, gatagatĩ ka arĩa tũceraga nao rĩ, niĩ ndiceraga na anake. Nĩguo. Njeraga ona kĩ? Na athuri. Mena mena mĩciĩ yao. Mena mĩciĩ yao. Hau nĩho ngĩruta mũthuri hau akũhikie rĩ, ũreka atĩa na niĩ niĩ? Mũthuri ũretha. No ndiugaga ũguo ndĩnginyĩire. Ndũngĩmenya na kũngĩikara. Oria we. Ya ya kũngĩ. Matigakĩhũre mũno. Makũrutĩtie amwe. No no kĩũria. Ĩĩ. Ni swali. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe atĩ gatagatĩ ga sako. Atĩ wĩ hau atĩ ũtarĩ mũtumia. Wacera nake. Atĩ wakira ũguo. Ĩĩ. Meciria maku makamenũka mwena wa Ngai. Ĩĩ. Ũkĩra Ngai mwathani he mũthuri. Ĩĩ. Hau ndũngĩ mũthuri ũngĩruta hau. Gũtirĩ. Wanyita. Ĩĩ. Nyitana na andũ arĩa maragũtwara kũrĩa ũkĩonera kĩ? Athuri. Athuri. Ĩĩ. No ti kuga atĩ nĩ tũkĩmũthũire. Atĩ tondũ mũtirĩ aiku. Tunawa mafans. Yes. Tunawapenda wote. Oh. Oh. Kĩgwa ndaiga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ta rĩu rĩ, ta reke nguonie kaũndũ simple. Yes. Nĩ wandĩkwo wĩra. Ĩĩ. Nĩ ithe tiguo? Nĩ wandĩkwo wĩra. Ĩĩ. Nĩ mũndũ. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Nĩ wera Ngai atĩrĩrĩ, nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndagatha rĩtwa rĩaku. Nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ. Nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Yes. Na niĩ kĩrĩa kĩngĩ ndahoya rĩ, Ĩĩ. nĩ mwathani ũnyambararie. Nĩguo. Nĩwanyita? Ĩĩ. Aramia mĩhaka yakwa. Ũrĩa waramirie mĩhaka yau ya Jabezu. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Yes. Njaramĩria maũndũ makwa magĩre. Ĩĩ. Nĩ tiguo? No wĩ wĩra-inĩ ũcio. Ĩĩ. Na nĩguo ũrahoya. Yes. No ũrĩa ũgũtigĩte hau rĩ, wanyita? Ĩĩ. Ũrĩa ũgũtigĩte hau rĩ, no wũiyaga. Ĩĩ. Wanyita? Ũrĩa ũkũhete wĩra ũcio. Ũkũhete wĩra ũcio rĩ. No ũramũiya. No ũramũiya. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, ihoya rĩu rĩaku angĩrĩ null and void. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. It's null and void. Ĩĩ. Nĩwanyita? Tondũ mĩgendere yaku ti mĩega. Character yaku rĩ is Ĩĩ. very poor. Yes. Your character is very poor. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ũngĩrathimwo nĩ gũkorwo wĩna honor. Ĩĩ. Ũrathimwo nĩ gũkorwo wĩ faithful. Yes. Na ũrathimwo nĩ gũkorwo wĩ mũndũ straight forward. Ĩĩ. Kĩu nĩkĩo kĩngĩkũrathimithia na ihoya rĩrĩa rĩaku rĩtuĩke valid. Ĩĩ. Nĩkĩo igua ndaiga atĩrĩrĩ, you cannot get through prayer. Yes. Kĩrĩa we wagĩrĩirwo gũkorwo kĩ get through Character. Na githĩ tiguo? Ĩĩ. Koguo rĩ, gũtirĩ handũ Ngai atangĩkũrathimĩra ngata. Ĩĩ. Character nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata. Yes. Character. Ĩĩ. Mũgendere waku nĩ wa bata mũno mũno mũno. Gũtirĩ handũ Ngai atangĩgũtheremeria. Ĩĩ. Gũtirĩ handũ Ngai atangĩkuonekanĩra. Ngai no akuonekanĩre wĩ anywhere. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Anywhere. Ndarĩ handũ atangĩgũcomora Ĩĩ. na akũrute. Ona Daudi na githĩ ndangĩmũrutire rũru-inĩ. Yes. Na angĩmũtua mũthamaki. Ĩĩ. Gũtirĩ handũ by ũtangĩrathimwo. Kana nĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Tondũ no igua atĩ Nairobi tũtũrĩtio nĩ kanda cia mĩgũnda. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ andũ by the way maratongera kũu mĩgũnda-inĩ ĩyo. Ĩĩ. No no nginya ũkorwo na character Njega. nginyanĩru. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ andũ mararathimĩrwo mawĩra-inĩ ona ta maya. Yes. Ona ithuĩ no Ngai gũtũiga mĩaka ĩyo gũkorwo haha atĩ no ũrarĩria andũ na magagũthikĩrĩria rĩ. Ĩĩ. Na kwĩna ciana iciarĩtwo ũkaigua mũndũ akwĩra atĩ aciarĩtwo aciarirwo rĩ ũkona angĩraga kũrĩa atĩ mi imagine nilikuwa nafikiria Ole Matobe ni Mmasai. Tanastuka sana kusikia anaitwa Ngoni wa Thuita. Ati na kwani wewe ulizaliwa lini? I'm born 201. I'm born 201. 2001. Eh, ni naye ndio Ngoni arĩ o Mũmathai. Atarĩ favor ya Ngai. Atarĩ favor ya Ngai. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Born 201. Ĩĩ. Ngoni was still a Masai. Yes. And he's still a Masai. Yes. In other Na mũndũ ũcio ena mĩaka 20 kĩndũ rĩu. Ena 20. Anyita? Ĩĩ. Rĩu nĩ tondũ Ngai nĩ amũrathimĩire oha. Oha. Amũrathimĩire oha na akamũtua relevant. Yes. Even today. Ĩĩ. Wanyita? It is because of character. Yes. Ti kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ. Kata andũ matũraga mabutagwo. Ĩĩ. Tondũ wa either pride. Yes. Pride is nĩ part ya character. Ĩĩ. Pride. Pride. Ĩĩ. Wanyita? Gũikania indo oro ũguo na mang'ũrĩ matarĩ na kũrĩa marĩ. Ĩĩ. Ĩ atĩ ndũngĩrwo. Yes. Tondũ werwo atĩ anga nĩwahingũra atĩ ũcereirwo. Ĩĩ. Eh. We ndwĩragwo ũguo. Gĩtonga gĩaku atĩ gĩtigũthikagĩrĩria. Yes. Pride, eh? Ũkainũka. Eh. Ĩĩ, ũkainũka. Ũkũinũka tu. Ĩĩ. Enda nyumbani. Yes. Na wathaka ũgũcoka gĩcagi. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa pride ĩyo yaku. Nĩ kwĩnyihia character. Kwĩnyihia Ngai ageka atĩa? Agakũrathima. Agakũrathima o harĩa Ĩĩ. ũngĩkorwo ũrĩ. Ta rĩu ndũngĩka gatuka ũcoke ũtuĩke atĩ ũrenda ũtuĩke hũrũcĩrũ. Ĩĩ. No wĩra waku waimia mũtwe hau nja rĩ. Ehe. Nĩ kũria atumia atĩ ko njarĩ wahika. Arĩa atumia ene. Oka gũkomba. Ko ũtarĩ mũthuri. Ũkomba to ũtarĩ mũthuri. Ngai ndangĩmĩtua supermarket. Aca. Ũgũtũra hau ũkungumagerera karima-inĩ. Ũrĩturagia maru ũkahoya o rũcinĩ. Ũkera mwathani. Niĩ ndĩrenda ĩno nduka ũmĩtue supermarket. Mũthenya ũcio ũkenderia andũ aya. Erĩ. Rĩu njĩre atĩrĩrĩ, wenderia andũ erĩ ĩgatuĩka supermarket. Ndĩngĩtuĩka. Tondũ we wĩra waku nĩ kũrumana. Yes. Ũngĩenderia mũndũ thigara, aruta mũtwe. Ũkoragia atĩrĩrĩ Njoroge. Mahũri matirĩ maira. Tũmwenderie thigara ũkenete. Onokorwo nĩ amenya mahũri nĩ mega. Tiga kũmũnyenya. Ũtindanĩra nake. Yes. Ĩ tiguo? Kana ta mũndũ ũrĩa etagwo atĩa? Etagwo atĩa wainĩirwo nĩ gacathi? Ũrĩa. Mũkũrinũ. Kĩbage. Kĩbage mũkũrinũ. Wanyua cuba igĩrĩ akũria atĩrĩrĩ. Mũthuri, mũthuri no ũkũnyua ya gatatũ kweri. No ũgatoka kweri. Nĩ ũkona. Ndũkona mbia ũkĩnyua njohi ũguo. Atĩ nĩ wĩrĩ thimiti cigana icio wanyua. Nĩ thimiti cigana wanyua. No ũkũbutwo. Yes. Character yaku ti njega. Na biacara ĩrĩkũ? Ĩyo. Kĩbage mũkũrinũ abutirwo kwao gwa Comba. Gwa Comba. Ithe ti Comba wamũbuti. Tondũ Comba athikangĩrĩria nĩerirwo nĩ athuri atĩrĩrĩ, mũthuri nĩ ũkũhara. Ũyũ mũkũrinũ ũratwenderia gũkũ rĩ, arakwenderia igĩrĩ. Akũria kana no ũgatoka. Na gatatũ akambia gũkũhunjĩria. Njohi ndĩendaga ũguo. Ndĩendaga ũguo. Because character yaku biacara-inĩ ĩyo ti njega. Ti njega. Ndũrĩ hingo ũngĩtherema. Ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ by the way. Ona Ngai akũhe biacara ĩrĩkũ. It will never expand because of your character. Ona ũngĩturia maru ũturĩrie kũ. Gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ. Tondũ it's all about character. Yes. Character by the way reke ngũteithie kata. Ngwĩre character no ĩgũcomore haha. Tũigue ũraria na mũndũ wĩtagwo ũrĩa. Etagwo atĩa mũthamaki ũrĩa wa America. Ũcio. Ũrĩkũ? Ũyũ ũrarutire Donald Trump. Ũyũ wĩkuo? Joe Biden. Nĩ Joe Biden. Yes. Tũigua ũikarĩte na ngethi. Just because of your character. Yes. Ti kĩndũ kĩngĩ. Ona kana ĩgũtue billionaire. Rĩu ũguo ũronaga tũikarĩte ho gatagatĩ-inĩ nĩ kuonania tũtiheaga na tũtiumaga riko. Ndoma cia mwanake. Character. Character. Menyaga wega. Kũrĩa But God has blessed us. Yes. In his own way. Anyita. Koguo rĩ nĩ ngwenda mũndũ wothe harĩa okorwo ũrutaga wĩra wa boda boda. Ũmenye ona ũngĩũkĩraga rũcinĩ. Ũkera Ngai arathime wĩra wa moko maku. Ũgacoka ũgatuĩka atĩ we kĩndũ gĩaku namba ĩmwe nĩ gũthiĩ kũhiũria customer. Ũrĩa mũiguithanirie tiguo na angĩ kũruma, angĩ kũmaiga kwaga kũmakinya kũrĩa megũthiaga, angĩ gũte mĩrigo yao. I'm telling you. Ũguo wĩra wa mwathani atĩ akũrathime na arathime ũgĩe boda boda ithatũ. Wagĩa gatatũ ũkanjĩta ndũng'ũ. Kaida operate ũguo. No nginya wambe wonanie nĩ ũrahota kũramata wega kĩrĩa wambĩte kũheo. Exactly. Kĩrĩa wĩnakĩo. Na let me tell you one thing. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanahenio nĩ mũndũ kata atĩ indo ciothe iheanagwo nĩ Ngai. Gũtirĩ. Ndũkanahenio nĩ mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ atĩ indo ciothe iheanagwo nĩ Ngai. Indo ciothe nĩ ciake. That is guaranteed. 100%. Indo ciothe nĩ cia Ngai. No ti Ngai ũheanaga indo ciothe. Ciothe. Ithuĩ nĩ tũĩ kwĩ andũ marutaga indo. Ta rĩu ũngĩrara ũgĩita mũndũ rĩ, na ũmũtunye thimũ rĩ, ũngĩcoka kwĩra mwathani ũkamwĩra na Ngai wĩ mwega. Indo ciothe nĩwe ũheanaga. Atĩ thimũ no ndĩraheirwo nĩ Ngai. Ngai ũrĩkũ akĩrĩ mũndũ ũraitire? Ulinyonga mtu. Koguo icio ti Ngai ũkũhete. Nĩ ciake. No ciothe tiwe wĩkaga atĩa? Ũheanaga. Ũheanaga. Nwanyita? Koguo no ũngĩtuĩka atĩ wĩna boda boda igĩrĩ kana ithatũ na itha ũcigĩte na njĩra ya ũici na ũtunyani na Ngai ndarathimaga indo cia mũthemba ta ũcio. No ũkarora andũ acio matirĩkagia wega. Matirĩkagia wega. Ona nĩ ũkarora nginya icia kwanyu. Tiga mũici ũmwe wa kwanyu wetagwo kĩrĩa mĩtĩ weririre. No atũraga. Arĩ ũguo. Angĩ othe mahũrĩtwo rithathi gũkũ tũkĩmenyaga nĩa metagwo awacũcũ na arĩa angĩ metagwo anga awanũgũ. Awanũgũ. Wote by the way walikufa. Yes. Kwa nini? Tondũ Ngai ndarĩ na kĩrathimo, gũtirĩ na kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ ũcio kiumanĩte na Ngai. Na ndũngĩcoka atĩ ũnjĩre atĩ ũratunyire mũndũ ngari. Watunya mũndũ ngari mwathi mwamendia Kariubangi yatemengwo yathira. Wanengerwo ciringi 200,000. Woka wagũra nduthi kana wagũra kĩrĩa kĩngĩ. Ugage atĩ icio nĩ irathimo cia mwathani. Aca. Tũtirĩ akĩgu. Nĩtũgũthutũkania. We are not stupid. Nĩtũĩ irathimo cia Ngai. Tũĩ indo ciothe ti Ngai ũheanaga. Yes. No Caitani nĩanyitaga indo cia Ngai agĩkaga atĩa? Akĩdistributaga, agayaga kwanja ĩ. Mũcukani. Yes. Mũcukani egũcigaya takĩ. Egũcigaya biũ by the way. No nĩ aramenya kĩu akũnengera gĩtingĩkũguna gĩtingĩgũteithia tondũ ti kĩrathimo. Koguo rĩ, you cannot get through prayer what you are supposed to get through character. Maũndũ macio merĩ no nginya matwarane in tandem. Lazima ziperekane. Na nĩ ngwenda mũndũ we interrogate. We mwene interrogate yourself. Kwĩ andũ marumanaga, kwĩ maragia ũru, kwĩ mũndũ by the way wĩ njino itoĩ menyaga kũrĩa marutaga. Wanyita? Na wĩ hau wĩikanga ũrenda ũtuĩke ndereba. Wĩ hau wĩikanga kana wĩ ndereba ũrenda ũkagũra ngari yaku. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ũkona nĩ wathiriba hau wathiriba mĩaka yothe nginya wakũra. Nĩ ũkũhurũkanga o hau. Ĩni na mabundi. Ona mabundi. Mabundi. Acio nĩo. Ũigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, mũriũ wĩ mwega. Nĩ kwega mũno. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa wĩra wahei. Ona nĩ wega niĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nona rũgiri rũrĩa rwa Icaweri 74 nĩ niĩ ndakire. Era maithikiri na ngurumara na kabirũ kuma 74. Gakonia. Eni tondũ nĩ mũici wa thimiti. Tondũ nĩ mũici wa thimiti. Na agwĩtĩria mũthanga ndũngĩkinya wĩ wothe ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ akuga wambe ũthambio. Arakũrehera mũthanga by the way na nĩwe ũmwĩrie ngĩtie mũthanga. Ũkamwĩra etie mũthanga na rori ya magũrũ anga maigana. Ũrĩa ũkaga wa ciringi ngiri 33. Ta magagetia na nyamũ ĩno ĩtagwo FH, ndiũĩ kana FH kana ĩtagwo atĩa. Ĩyo nĩyo aragwĩtĩria nayo ya ciringi ngiri 22. 11 agekĩra mondo. Nake ũguo aigua ndakwĩra. Tondũ kĩu ekĩra mũhuko gĩtingĩrathimwo nĩ mwene. Na kĩrĩa kĩarathimwo nĩ Ngai ta maka nĩ gĩciaranaga. Nĩguo. Kĩrĩa kĩarathimwo nĩ Mwathani. Ona ciringi yaku ĩkĩrathimwo nĩ Ngai nĩ ciaranaga. No rĩu ũyũ ekĩra kĩrumi mũhuko. Nake Ngai igũrũ auga atĩrĩrĩ, agakĩra nginya kata. Agwa no wakĩrĩ rũthingo rwa kũrĩa Icaweri. Nĩ akwĩraga atĩ nona kũrĩa kwa Njeci. Niĩ nĩ Mwaka wa 82 rĩ, hĩndĩ ĩno kwarehwo ũhoro wa mũcukacuko rĩ, wa kwenda kũgarũra thirikari rĩ, ndarĩ hau. Nona hĩndĩ ĩyo ona nĩ twambire kũrũgama mĩeri 8 tũtegwaka. Ndacokire gwĩtwo mwaka wa 83 nĩgetha ndĩkie nyũmba irĩkũ? Nyũmba icio. Nyũmba icio. Koguo mũriũ ni experience ndĩna? Ndĩnayo. Ndĩnayo. Mabu. Na nĩ egũgwakĩra. No no egũkũiya. Thimiti. Thimiti no ũrĩaga. Kuma rũthingo. Kuma rũthingo rwa Icaweri. Nake atũraga na maithikiri. Etia thimiti twendia no nginya arĩa menya mũhuko ũmwe kũrĩa kwendia. Mũhuko ũmwe nĩ aramenya kũrĩa kwendia. Nake ndũkamwaga na kĩ? Na ngurumara. Na ngurumara. Kabirũ. Kabirũ. Gakonia. Na gakonia. Na kanyamũ karĩa kangĩ getagwo gatũroerwo anga getagwo gatũ. Karĩa gakũhũra plaster. Agona kau. Ũgũthiriba. Na ũrĩa onaga arĩa angĩ. Moka mũndũ ageka atĩa? Agathiĩ. Agacomoka. Nĩ ũkaigua angekaga anga atĩa, akaheagwo anga mawĩra kũ. Imagine ũgeka rũthingo rwa Icaweri. Anga 70 anga kĩ. Na thaa ici ũrĩ ona indo icio. Atĩ nowe ũrahũra ngurumara. Wĩ mũkũrũ biũ. Ona mũndũ akũrora ũguo nĩ ararora waruta cati rĩ. Akona ti icoka wĩ nacio no nĩ mĩkiha. Ndũrĩ na icoka. Egwire ũkora ara mũingĩ mũno. Ũrithie ngui ya 74 na nĩũiyaga o thimiti. O thimiti. Ndwagĩrĩire andũ aku akwendagĩria. Mũndũ akaita thimiti 200 hau cia mwako. We nĩ ũramenya 10. Itirĩ ho. Already hena mũndũ ũyũ ũrĩa ũrĩkuĩra. Mũnyitanĩte na ũrĩa ũikaragia caiti. Mũndũ wa caiti. Aramwĩra mwanake tiwe tũkĩrĩ nawe gũkũ. Menya mahinga mainũka mabundi mainũka rĩ. Nĩ itonga ici nĩcio itũthĩnagia kũrĩa igũrũ. Ona makĩiyaga mbia citũ. Rĩngĩ twagire tũkamaiyagĩra gũkũ rungu. Maiyagĩra gũkũ thĩ. O maiya igũrũ tũkaiyara gũkũ thĩ. Mĩhuko ithe ndwandĩkire ibuku-inĩ ingĩra mĩhuko 200. Menya ũrĩa 10 rĩ. We ũmenye ũrĩa 10 ĩkuma. 10 itiarĩ 10 nĩ tũhũthĩrĩte. Niĩ nĩ ngũkuonia tũtingĩnyitwo. Ndarutirie wĩra ũyũ kũrĩa Icaweri 74. Wĩna history. Unacheza na watu. Asante sana. Na no agithio ni Mwangi wa Nyama. Ndageithĩka mũno. Arĩa kũrĩa Promise Butchery. Kũrĩa Juja Farm. Yes. Amexcellent kũrĩa thoko-inĩ ya Haolo.